Yule ahugurira mũrango ũguo ndambire gũtũngwo nĩ mũrukĩ ngĩaga hinya ngĩona nĩma o ũrĩa tũreragwo ira kwĩ mũndũ ũkũrĩire kũ rĩu niĩ ona ngĩingĩra nyũmba ndamenyire kuca my mom ndarĩ ho ngĩra mũrango rĩu ningĩ mũrukĩ ũrĩa rĩu tiguo ũyũ tũkorire haha rĩu ũrĩa naguo ũhana atĩa tũgĩkĩingĩra tũkĩmuma thutha tondũ niĩ nĩnjũĩ harĩa akomaga niĩ ndacokire ngĩona nĩma ũyũ nĩ mũndũ ũkomete ũrĩrĩ. Mũtumia ũcio wa mama aigire atĩrĩrĩ mwĩrorere maũndũ ma magegania Ngai ũrĩa ekaga no mũtikamake nĩekũrio agucia cuka ũguo tondũ nĩko arũgamĩte harĩa kona ngĩita maitho ngĩmũria atĩrĩrĩ Niko biũ no wĩke mami ũũ wanjũragĩra mami nĩkĩ wahũrĩire thimũ ũkĩnjĩra ngũrehere ndacoka kũmũira kĩimba koguo no amenyaga ũrĩa twakũhũrĩra thimũ ũgatũra rĩo caba waregire gũtũra nĩkĩ mũkũrũ nĩahurũkĩte aikĩra thĩinĩ aigire atĩ nĩ skeleton akiuma na nja wakerĩ akĩingĩra akiuga nĩ skeleton niĩ tũkĩanjia kũrũĩra kũu thĩinĩ brother yakwa agĩũka akĩnjĩra ta mũrekie na niĩ ngĩmũria ĩno nĩ ngui ũrĩrĩ nĩgetha ndeki ũyũ. Rosemary Wahu, the woman whose decomposing body was found in her brother's house in YMCA area of Nakuru town, died of starvation and dehydration, according to a post-mortem exam. And while reports have emerged that Rosemary was expected to resurrect on the second week of March, questions remain on whether the starvation was forced or by choice. Wahu's body was found with a Bible placed on top of her chest. Behind these closed door and walls lie the tale of 60-year-old Rosemary Wahu, who came here on her feet but today left wrapped in a bedsheet. Her death at her brother's house still a mystery. At 3 a.m. on Wednesday, Wahu's immediate family and neighbors from her home in Gatundu made an impromptu visit to this home in Nakuru. Tulipigiwa simu wakatuambia ako hai, ako mzuri, alafu baadaye wakasima simu. Thasha mwanya mwiroreri wa Kate Infinity na wandu a mwanginde munyite ugeni muthenya wa umuthi tucerete kundu kuikaine ta Kiganjo na tukite kuoya rugano rwa keha wa family imwe iguku na ni rugano rwari thiini wa TV citu mi wa mwanake uyu twi nake ni akorirwo ahurukite thutha wa guthi gucerera brother yake na agikorwo ahurukite na agaikaranga kundu nginya mwiri waitikite na tondu twinake haha ni ngwenda kwamba nyite muruna wakwa ugeni amugeithie na agikorwo introduce mugeni witu. Karibu andu. Yes, thank you muno Kate Infinity. Ngatho cia mwanya muno herori itwa muthenya wa umuthi ningagitwo Wandua wa Mwangi na muthenya wa umuthi ri twagicera guku county ya Kiambu Kiganjo tugika gwetha kihoto family no matire mamenya niki giakorirwo githi na mbere iguru rigi mamu tugumwerwo ni Kate ati mamu mwanake we haha uguo akorirwo agikua na njira ya kiriga nginya muthenya wa umuthi ri matire makorwo makimenya niki giakorirwo githie na mbere tathiete muno ri kende munyite ogeni akorwo agitutariria thabari niki na mamenyire atia mamu wao ni arikia kuhuruka. Karibu sana. Marito makwa ndĩtagwo Boniface Mũngai Mwania na ndathire na kĩeha kĩa my mother ndĩtagwo Rosemary Wahu Kanyoni na maya niko twamũtwarire kwa maya niko tũgĩkora nĩ ahurũkire no kĩambĩrĩria maya niko nĩ ahũrire thimũ akiuga akĩra mami my sister tondũ metanaga my sister na no mũbuatĩte na marĩ ndũgũ mũno na akiuga my sister nĩ ndenda ũke gũkũ gwakwa ikare wiki igĩrĩ na nĩ ũkũrehwo nĩ Mũngai rĩu niĩ tondũ twakĩrĩ free mũno nĩ ahũrire thimũ ngĩmwĩra tondũ ndĩ wĩra-inĩ nĩ ngwetha time menye ũrĩa ngũtigĩra mũndũ wĩra nigetha ndĩkĩmũtware ithuĩ twamũtwarire mweri 15 January twamũtwarire na my father
tondũ my father anjĩrire tũkĩreke tũgakĩmũtwara, na ithuĩ tũkĩmũtwara mweri 15, rĩu twakinyaga thaa 10:30 agĩũka agĩtũthaga na hau bara, hau handũ hetagwo 58 ha Nyayo, City House ha Nyayo. Rĩu twacokire tũkaribisha, tũkĩrerwo gatukutuku tũgĩgĩthiĩ nginya gwake na tũgĩkaribishwo, na Mayaniko nĩ akenire mũno, akiuga my sister nĩ mweka wega, nĩ mwagĩkinya we. Ithuĩ tũgĩkaribishwo wega, kumania hau tũkĩrugĩrwo na tũkĩrarwo wega, na kuma hau tũkĩroka mũthenya ũyũ ũngĩ gũcoka nĩ ũndũ wa mawĩra-inĩ. Rĩu kumania hau mũthenya ũyũ ũngĩ my mother nĩ atũnengerire fare, agĩtũra nĩ ta 2,000, mũndũ nĩ athiaga akona thĩna barabara, na mbeca igĩthiĩ ikĩritwo M-Pesa, akĩnengera tata na thimũ agent, na agĩũka agĩtũnengera. Ithuĩ twĩna baba ithuĩ tũkĩinũka, twakinyaga Kimbo thaa 1, tũkĩmũhũrĩra thimũ tũkĩmwĩra tũĩ Kimbo agĩtwĩra mwĩ Kimbo mwĩ mũciĩ. Rĩu ithuĩ tũgĩtiganĩrĩra hau. Kuma hau nĩ twacokire thutha wa thikũ 3 nĩ ndahũrĩire mother, ngĩmũria mamu kũu kũragũtwara atĩa gwĩca ũrĩa ũkuo. Ningĩ wiki ĩno ĩngĩ nĩ acokire akĩhũra thimũ akiuga rĩu wĩra ũhana atĩa, tũkĩmwĩra wĩra wĩ sawa, naniĩ akĩnjũria wĩra ũhana atĩa, ngĩmwĩra wĩra wĩ sawa. Rĩu nĩguo twacokire wiki ũyũ agĩcoka akĩnjĩra ndĩmũikĩrie kanyamũ, ngĩmũikĩria 10,000 ithano, ngĩmwĩra mami ndagũikĩria 15, akĩnjĩra, ngĩmwĩra icio 15 ũikare nacio nĩgetha ũrĩage tũmatunda na my sister ningĩ wiki ĩno ĩngĩ akĩmũikĩria 24,000. Rĩu kuma hau twaikia mbeca icio thutha wa thikũ 3 ndahũrĩra mũkũrũ ngĩigua thimũ ĩ mteja, sister ciakwa ikĩnjĩra ndĩrahũrĩra mami thimũ ĩ mteja, na niĩ ngamera ona ndĩrahũrire ira ndaigua ĩ mteja, maranjĩra tũkĩhũrĩre mama tondũ we nĩwe mũhotanaga na ngĩhũrĩra Mayaniko, ũkahũrĩra mama wanyu agakwĩra ũrĩa mami ahana ũgagĩtwe. Mayaniko akĩnjĩra niĩ ndĩ wĩra-inĩ, no mamu wanyu Esha ndarĩ nao, na ningĩ thutha wa thikũ 2 kũhũra thimũ ya mũkũrũ nyingĩ ĩrĩ mteja, ngĩũria mama nĩkĩ, akĩnjĩra nĩ thimũ ĩrathũkire, nĩ egũthondekithia. Niĩ ngĩkĩnina ũhoro. O wiki ũyũ nyingĩ tũkĩhũra rĩngĩ kwĩ weekend ikiuga nyingĩ mteja, tũgĩkĩrigwo atĩrĩrĩ na mbeca nĩ twakĩmũikĩria mbia ĩyo narĩ thimũ ya 2,500, na mũkũrũ tiwa maũndũ ma thimũ ici cia tachi. Rĩu niĩ tũgĩkĩrigwo tũkĩyũria na mũkũrũ na akĩrĩ na mbia marakĩrega gũkĩgũra thimũ nĩkĩ kana gũgĩthondekerwo. Wiki ĩno ĩngĩ ya kerĩ twahũra thimũ ĩrĩ o mteja, mama agatwĩra arĩ o sawa, moko-inĩ makwa mũtige wasiwa, tũgĩkĩnina oho. Wiki ya gatatũ nĩguo twacokire kũheo riboti, gũgĩtuĩka atĩ he cousin ya mami ararĩ kũu na ararara, ainũka nĩguo ahũrĩire brother wake, akĩmwĩra nake brother yake akĩhũra gũkũ thimũ mũciĩ, akiuga he riboti mũiguĩte gwa Kĩnyanjui, aca niĩ ndaigua atĩrĩrĩ atĩ he cousin itũ ũkuĩrĩire kũu. Rĩu wahũrire thimũ gũkũ mena mami nĩ cousin, atĩ he cousin itũ ĩ kũu ũkuĩrĩire rĩu ithuĩ tũkĩmaka. Rĩu tondũ nĩo marĩ hakuhĩ tũgĩcemania harĩa tũigĩte wĩra, rĩu tũgĩcokanĩrĩria andũ a gwitũ, andũ a nyũmba itũ, nĩgetha tũkĩũranie nĩkĩ. Rĩu mahũrĩra mama
araiga cawa na igå tåraigua cunundu aya nä mamå thimå akä må ria atä rä rä nä kä kå ratuä atä kå u gwaku gwä kä imba gä kuä rä ire kå u karä å kuä rä ire kå u rä u mamå ria å guo aigire gå tirä na thä ni magä coka makä hå rä ra thimå tondå nä tå iguithanagia nake må no makä njå ria ä hamwe ngä mera niä nä hä ndä ndakinya gå kå kä ganjo toka no hiå nä ngä igirio ngiuga nä cawa thimå ya mbere kä hå rwo nä my sister å rä a å buatä te ya kerä å må nini ya gatatå sister ya mami ya kana sister ya mami å yå å ngä ya gatano brother yake niä rä a ndonire thimå ici ithano nä ciahå rwo nä ngä ciria rä u haha tokorwo rä ngä nä må kå rå nä ehä rwo nä rä ngä nä atorio nä mwä rä ngä å ka ihenya ngä kora aya makä rä ra ngä moria nä kä hä tå rerwo atä he riboti tå raigua riboti kå rä a Naikuru atä kwä må ndå å kuä rä ire kwa mama guo ngä moria ai na no å ngä kä rä kå na nä må kå rå wä kuä waita må hå rä re thimå tondå ithuä tå ramå hå rä ra nä aratå hithä ra hwaiti ngä må hå rä ra ngä må ria nä kä hana atä gå tirä na å ru må rä o ku wega nä kä raigua riboti atä gwä kä imba gä kuä rä ire kå u gwaku aca mamu wanyu akä rä cawa tigana må cene wa andå ngä mwä ra mama å raigua å guo na ni ndakora andå a gwitå makä rä ra andå au arathianga atä a akä njä ra tigana na maå ndå mau mamu wanyu e cawa ngä renga thimå makiuga å ngä gua era må ngai å guo na nä o mahotanaga no tikio ngä å ria atä rä rä nä na namba ya tata rä u må tumia wake sister ya mami å må nini akiuga ä hä ndä nayo ĩtake niä ngä neo ngä hå ra ngä må ria tata kä hana atä ngä må ria nä å ramenya nä akenjä ra ngä må ra ä hä nä må nga na må ngai akä njä ra må ngai gå tirä na å ru må rä o kuo ngä må ria inyuä må rä o ku wega ngä må ria nä kä ndä raigua riboti kå u gwaku kwä må ndå å kuä rä ire kå u akä njå ria å ngä må ria rä u mami eha mamu wanyu akä rä cawa ne haha ngä mwä ra atä rä rä gä kä å guo aikarä te haä toro thiå mwä te å må gå thogå thomå kä ria å må nengere thimå akä renga tå gä ciria hihi athi kå mwe to nä irareka ta 15 tå kä å rania nä kä atarä arahå ra thimå akä njä ra tageria rä ngä kå må rä ra rä ngä kå hå ra thimå kiuga mteja ngä hå ra ngä raniko kiuga mteja rä tå kiuga rä u haha athaci ngä mera rä u haha å ngä ona thimå ici ciahorio koguo å horo å rä a no wa rä u tå kä rana rä u haha atä rä å ndå å ngä ngä mera rä u haha nä ngari tuoe ngari tå thiä Naikuru tondå nä njå ä njä ra twarä andå ngari ng'ima orothe twarä gakurubu harä a o å guo noguo twathire ithuothe andå ngari ng'ima tå kä ambata tå kä ra ngä mera reke tume gå kå thaa 8 nä å ndå wa Uhuru highway kä rä a ä no Naikuru highway ithaa rä gå tikoragwo ngari nyingä nä getha tå hiå tå hote gå teng'era ithuä tå kä oya ngari thaa 8 nä guo twaumire haha tå kä gera ä no ya Gatå ndå ya Gakoya må titå tå kä ambata nginya gwake nja twakinyire kå u 5:11 rä u nä guo twacokire twakinya hau hake kä mera aya megå kå ngä riko chicken ĩyoni na table room na kå rä a må kå rå akomaga kwä yoni kä mera rä u aya mekuo ngiuga makä njia tageri kå hå ra thimå niä ngä ruta thimå ngä hå rä ra niko rä a mbere ndoire rä a kerä ndoire rä a gatatå akä oya akä njä ra ä må ngai ona ndiageithä kire ndamå rire aniko kuja unifungulie gate akä njå ria ati ngä mwä ra kuja unifungulie gate nä kwamba nje kwako akä renga thimå gå ikara tå kä ona må tumia å reka atä mbathi agä cå thä re ngä mwä ra å rä a nä må tumia wake gå ikara tå kä ona niko nake agucia mbathi å guo agä cå thä re ngä mwä ra å rä a nä mama tå gä ikara ithe ndagä tuona tå gä ikara hakuhä ndagä 40 atarä angä kahungå ra må rango kå rä a gwake na ngäti tå kä rigwo atä rä rä ai na nä gå kä ire ahungå ra gathi na cana twendi rä u nä guo acokire agä å ka
Ngĩhungura mũrango ngĩmera nĩ ahungura mũrango agĩũka kahora. Naro ũrĩa aratembea gũkũ na maũndũ ake nĩ haya agĩũka akĩhingũra gate akĩhũraga akiuga karibu sana, karibu mmekuja salama. Tukĩmũrehe tumekuja salama, agĩtũra karibu. Rĩu tũkĩmuma thutha haya nginya tũkĩingĩra nginya nyũmba. Rĩu tondũ niĩ ndakĩrĩ thutha wake tondũ mũciĩ ũcio nĩ ndĩkũĩ kuma tene nginya ndĩ secondary nginya ndĩ primary, no nĩ ndũrĩte kũu ndĩrathiĩ ta nĩ kũndũ njũ. Niĩ rĩrĩa ahungurire mũrango ũguo ndambire gũtũngwo nĩ mũrukĩ, ngĩaga hinya ngĩona nĩ ma o ũrĩa tũreragwo ira kwĩ mũndũ ũkuĩrĩire kũ. Rĩu niĩ ona ngĩingĩra nyũmba ndamenyire kusha my mom ndarĩ ho. Haya niĩ twaingĩra agĩtwĩra karibu karibu karibu, tũkĩheo itĩ tũgĩkora cai ũigĩrĩirwo harĩa metha-inĩ nĩguo mekũnyuaga na mũgate. Tũkĩona kana gaka kaigana ũũ tũkĩona kaharĩrĩirio, ngĩmenya rĩu aya nĩ kwĩra mekũraga. Haya nĩko akiuga wambite kana kau getagwo mbite atĩ wambite tũhoithe. Seeking answers into her whereabouts. Unajua tulifika 6. Tulipiga simu hapa nje alafu wakafungua. Lakini walikaa karibu 40 minutes bila kufungua. Ndio tukaingia. Hiyo bibi yake akasema tuombe, tukaomba sawa sawa. Ndio alituambia tuende huko tuone sister hiyo yetu. Rĩu tondũ gũkĩrĩ na arũme makĩrĩ na ngũbithi tũkĩruta ngũbithi tũkĩiga thĩ. Rĩu mũrahoithĩrio na kĩguũ mũnyue cai. Rĩu nĩ ithuĩ andũ aya mũciĩ nĩ mamakire nĩ mũrukĩ ũrĩa. Rĩu ũreyũria na ngoro atĩrĩrĩ maraikara atĩa na mũrukĩ ũyũ gũkũ na nginya kana kaigana no kana gaka no kũrĩra kararĩra. Rĩu akĩra na igũrũ atũhoithia he handũ hakinyire akiuga atĩ Ngai aramuonia kĩimba gĩkĩ nĩ gĩkũrio. Ngiuga we order. Ngĩmera rĩu ithuĩ tigũkĩte ũhoro wa kũhoya. Tũrenda kũmenya rĩu aya nĩo sister ciao nĩo maigire eha my sister eha wahu nĩwe tũrenda. Na niĩ ngiuga ona ndĩrenda mami. Akĩnjũria mũngai nĩkĩ nyingĩ bunjo, ngĩmwĩra tũtirenda maũndũ maingĩ, tuoka kũigĩra tuoka kuona mami. Akĩra mũtumia wake wafungulie amelala hapo. Rĩu nyingĩ rĩu mwĩrĩ rĩu nyingĩ kũhungũra mũrango rĩu nyingĩ mũrukĩ ũrĩa rĩu tiguo tũkorire haha rĩu ũrĩa naguo ũhana atĩa. Tũgĩkĩingĩra tũkĩmuma thutha tondũ niĩ nĩ njũĩ harĩa akomaga. Niĩ ndacokire ngĩona nĩ ma ũyũ nĩ mũndũ ũkomete ũrĩrĩ. Mũtumia ũcio wa mama aigire atĩrĩrĩ mwĩrorere maũndũ ma magegania Ngai ũrĩa ekaga no mũtikamake nĩ ekũrio. Agucia cuka ũguo niĩ ndonire nĩma ĩno nĩ njuĩrĩ ya mũkũrũ ũrĩa akĩendagwo. Ngĩona ũyũ nĩ mũkũrũ mwena ũmwe haha nĩ aitĩte nyama, ngona mwena ũyũ nĩ skeleton nginya haha. Rĩu kumania hau tata na sister ciakwa makĩambĩrĩria kuga mbĩ. Niĩ ndaima rĩu mwĩra nĩgetha njũke haha tondũ nĩko arũgamĩte harĩa kona ngĩita maithori ngĩmũria atĩrĩrĩ nĩko biũ no wĩke mami ũũ wanjũragĩra mami nĩkĩ? Wahũrĩire thimũ ũkĩnjĩra ngũrehere ndacoka kũmũira kĩimba koguo no amenyaga ũrĩa twakũhũrĩra thimũ ũgatũra arĩ o cawa warĩire gũtũra nĩkĩ mũkũrũ nĩ ahurũkĩte. Koguo inyuĩ nĩ mũĩ ũrĩa mũrendaga na rĩu nake sister mami nake akĩgũrũka akĩmũria brother ĩno nĩ ngui ĩigĩte haha my sister agakuĩra gũkũ na mũgaikara na mũkarĩa gũkũ na mũkanyua na mũgethamba na mũtũramũrĩa irio gũkũ. Rĩu nĩ twakinyire handũ tũkĩgĩa na kĩeha. Rĩu ngui yaiguo andũ nĩ macokire magĩũka itũũra. No itũũra nĩ rĩamakire rĩokire rĩkiuga gwa kanyoni tondũ kũu ekaine kanyoni.
ni nini mbaya huku kwa kanyoni na kuwa ngina maneno mingi ni nini. Riu andu mokaga makingiraga makirago enda uone vile ameua sister ya. Riu twakinyire andu tukiuga riu andu makiuga riu ngiti higo riu matikaime matikore. Riu sister ciakwa na matata magithie kuriboti kuria Pondeni borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Riu no aniko akorwo kuu akorio David ni nini umefanya sister yako ati msijali atafukuka ako karibu. Riu marora kanyoni uguru makariguruma kanyoni make niki noguo arĩ mwega ndararĩ maũndũ maingĩ. Riu mutumia nĩ acokire nĩ mambĩrĩirie kũhũrwo nĩ mobu tondũ wa nyumba kumi nĩ marakarire makĩambĩrĩria kũmahũra. Riu aniko ndahũragwo mũno no ũrĩa ũragio ciũria nĩ mũtumia. Riu mũtumia ũrĩa ũyũ wa kanitha rĩu akiuga atĩ nĩ wa Gathoreki akĩhũrwo akĩrwo Gathoreki ndĩngĩruta mĩtugo ĩyo. Nĩguo acokire kuga atĩ nĩ aroririo pastor wanyu nĩ ũrĩkũ atĩ anga Makenzi. Rĩrĩa ambĩrĩirie kuuga ũguo riu makĩhũrwo thigari nĩ ciakorirwo cioka. Riu thigari ikĩgiria mwĩrĩ wa Mai Martha tũkĩona nĩ ũyũ ũgĩikio Land Cruiser-inĩ o tũkĩrĩraga tondũ nĩ twagĩire na kĩeha kĩnene mũno na nĩkorwo makĩnyitwo magĩtwarwo borithi. Nĩ twaumire hau tũgĩthiĩ tũkĩandĩkithia OP-inĩ maũndũ mothe. Tukiuma hau tũgĩthiĩ gwa CID tũkĩandĩkithia maũndũ mothe. Kuma hau tũkĩmũtwara mocarĩ ya Annex ya Naikuru. Kuma hau nĩ twacokire tũkiuga ca tũtikũmũtiga o ũguo mũthee baba akiuga ndekũmũtiga o ũguo ndamũrehire muoyo na nĩ ngũcoka nake emo. Riu twagĩthiĩ tũkĩheo marũa agĩkithio motu-motemu tũkĩandĩkithio maũndũ mothe na tũkĩheo transfer nĩgetha twĩtĩkĩrio tũkue mwĩrĩ ũyũ tũtware hake Nairobi. Riu nĩ twacokire tũgĩthiĩ tũkiuma hau tũgĩũka thabarĩ njega gũkũ twakinya thaa thita KU na tũkĩmũingĩria mocarĩ. Riu niĩ ndacokire rĩngĩ rĩa kerĩ hakikisha kana nĩwe nyone kana nĩ mami ũrĩa maratwarire muoyo atĩ na nĩwe tuoka tũmũkue. Ngĩra mũndũ ũcio wa kũu niĩ hungũrĩre ndikũmaka ngĩhungũrĩrwo na ngĩmuona ngiuga nĩ sawa. Riu nĩ kuma hau ndũraga na kĩeha tondũ Mai Martha niĩ nĩ first born gwake na tũciarĩtwo tũrĩ atatũ niĩ nĩ mũkũrũ na airĩtu erĩ. Riu tũtigĩtwo rĩu niĩ na mũthee na sister ciakwa igĩrĩ. Riu nĩ twamakire mũno tũkĩrigwo rĩu nĩ tũrahoya Ngai thirikari ĩgerie ũrĩa ĩgũtũteithĩrĩria na ũrĩa ĩgũtũteithĩrĩria kĩci ĩno tondũ kĩci ĩno nĩ yatũrigithirie mũno nĩgetha matuĩrie wega tondũ nĩkorwo nĩ twamũhũragĩra thimũ rĩrĩa anjirie atĩ thimũ ya mamu wanyu nĩ yathũkire nake mwarĩ oka tondũ ahikĩte o hau akauma gwa ithe akahika na hau oka. Riu nĩguo ndamũririe Mary mnaweza fanya anti yako hivyo ati mimi sijui hata mimi nimeona hii maneno ya sai. No ndacokire ngĩrwo tondũ twathire gatatũ nĩ ndehe mũndũ wanjĩrire Mande nĩ arĩ kuo wanita na ko ngĩkoria atĩrĩrĩ Mary simu ya mami ilifanya nini ati iliangukaga kwa maji nake baba waraiga thimũ nĩ yathũki. Rĩu tũkĩona haha hatirathi wega koguo na mwarĩ nĩo tondũ rĩu mahũrwo nĩ moririo ha thimũ mũtumia wake mama nĩ arutire thimũ na document arĩ nacio mũkũrũ akuĩte tũtoĩ na bagi tũkĩnengerwo. Niĩ thimũ kũhungũrĩra ngĩnengera sister yakwa tondũ nĩo matũrĩte na mũkũrũ ngĩmera ĩno thimũ ta hungũrĩrai. Yahungũrĩrwo yarĩ njihũru mwaki nĩguo twahenire nĩ yathũkire. Rĩu sister yakwa nĩoĩ pin ya mũkũrũ ngĩmũra tondũ nĩoĩ pin ta hungũrĩra wone mbeca ũrĩa ihana. Twarora tũkĩona arutĩte 200 o mũthenya thikũ ta 6 no hatirĩ message ĩngĩ no balance nĩ ciringi 100. Rĩu tũkarigwo atĩ 600 na harĩa nĩ ndamũikĩirie 15 nake my sister nĩ amũikĩirie ngiri 24
to ciarutĩtwo wĩra-inĩ rĩu tũkĩona reke twambe tũrĩkie macakaya tũgacoka tũrutithie statement tuone mbia ici ciaroririo kũ. Ngũria atĩrĩrĩ, ngwatanĩro ya mamu wanyu na mama wanyu anko yaku yahanaga atĩa? Andũ acio marĩ ndũgũ kuma tene. Andũ acio ũngĩona tũkĩmũtwarĩra hekĩte ũguo mama nĩ ahikĩtie mũtumia wa mbere makĩgĩa ciana 2 airĩtu 2. Haya kuma hau makĩhĩtania na mũtumia ũyũ wa mbere agĩcoka agĩciarwo agĩcoka akĩhikio ũngĩ wa kerĩ na makĩgĩa kamwana getagwo Kanyoni. Kuma hau mahĩtania na ũyũ wa kerĩ nĩ aikarire mũno angĩkahikania. Nĩerire mami atĩrĩrĩ niĩ maicita nĩ ndĩranoga nĩ kuma wĩra ngathiĩ ũtukũ ngacoka ũtukũ. Nĩ ndĩranoga tondũ rĩu kairĩtu karĩa gake kanini ka mũtumia ũrĩa mũkũrũ nĩ kahikire. Nake ũyũ ũngĩ mũkũrũ wĩra na gũkũ mũrĩmo na gũkũ airĩtu mathiaga Saudi. Rĩu nĩwona rĩu nĩwona eika akĩra mami atĩrĩrĩ nĩ ndĩreciria kũhika. Akĩmwĩra rĩu my brother hatirĩ na thĩna ũguo ũrona wega kĩetha mũtumia ũhikie mũikarage nake agakũrugĩra. Rĩu ithuĩ tũkĩmũtwara aigire athiĩ ageithie mũtumia ũrĩa ahikie wa kaigana? Wa gatatũ. Tondũ marĩ ũrata mũno haha kwa haha thakame ndamu. Rĩu ũngĩona ithuĩ tũkĩrutĩra na baba tũmũtware aikare wiki 2 acoke kĩu ti gĩtĩo. Rĩu twarora nĩ kona wamũrora ngwĩciria he ũndũ wekĩtwo tondũ ona ndamenyanagia ona ndarona ũndũ ũcio mũnene anyitaga moko akũnjaga moko na agaikia moko mĩhuko. Ũrona no kũgũrũ agũthithia ndarona ũndũ ũcio wĩ mũnene tondũ nginya arahũrwo nĩ mobu amoria nĩkĩ mũranjũria kwani nimefanya nini. Rĩu warora mũndũ ũcio tũkĩona andũ aya na kacoro no rĩu ithuĩ kĩrĩa kĩna ruo twamũhũrĩra thimũ araturwo mamu wanyu ndarĩ na ũru arĩ o sawa. Koguo nĩ kuonania mamũtunyire thimũ na makĩhoria nĩgetha mũkũrũ ndakanahũre kũndũ kũrĩkũ. Rĩu nĩ gũkĩonania atĩrĩrĩ nĩo mamũgerire ngero tondũ rĩu nĩ abatirwo nĩ agĩtwo akorwo nĩ mwĩre tondũ ithuĩ tũkĩmũtwara arĩ sawa mũno nĩwe wetwarire kuma kĩganjo gũthiĩ nginya Naikuru nĩwe wetwarire na magũrũ make na twathire na matatũ. Rĩu niĩ nyonaga aniko nĩ mahĩtirie mũno tondũ rĩu ithuĩ tũtingĩenda kũmenya tondũ ithuĩ no oigire nĩwe wahũrire thimũ akiuga ndeherai mamu wanyu njikare nake wiki cigana 2. Rĩu tũkĩmwĩra either ũkamũrehe kana ũgatwĩra tũmũgĩ. Ũguo rĩu nĩguo twarĩkanĩire kiugo kĩa mũico. He handũ ingĩenda ũtherie relationship ya mami wanyu na brother yake mabuatanĩte atĩa gĩ-family-inĩ? Niwe wa kaigana kana mabuatanĩte atĩa? Aca mayaniko na mami nĩ brothers ĩmwe. Rĩu nĩ mama agacoka mami. Rĩu mami nĩ ũbuatĩte ũcio. Koguo nĩ brother yake nĩwe mũkũrũ nĩwe wĩ mbere yake mamu wanyu akamũbuata. No mũbuatĩte rĩu arĩa maciaranĩirwo na othe mami mabuatanĩte na ũcio. Mũtumia ũyũ ahikĩte ũyũ wa gatatũ rĩu arahikĩte kahinda kaigana atĩa? Matininĩte mĩeri 6. Ngwĩciria moyanire last year mweri wa 11. Ndaikarĩte ũguo mũno tondũ ona tũtiũĩ nginya kwao ona rĩtoni ona ũngĩnjũria rĩtoni toni ndaiguire twerwo wetagwo Wambiti nĩ ũndũ wa kana karĩkũ kana gaka no kana gaka ti ka mama ahikirwo nako. Mũgĩthiĩ kũrĩa postmortem yekwo yonanirie kĩ? Twerirwo nĩ kumwo irio nĩguo rĩu matwĩraga no postmortem yekwo nĩ twerirwo he kĩndũ atarĩ mahũri na ini. Nĩ gũtwaririe ndagĩtarĩ icio nĩ gũkĩrutwo wega nĩkĩ nĩ ũndũ wa gũikara ũguo nĩ cubithagĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ tondũ rĩu twakiugire tũkenda tũkĩmenya kana nĩ gũkĩrutwo akĩrutĩtwo akĩtwĩra icio nĩ ibuthaga. Andũ acio anko yaku na mũtumia wake he action yatekirwo nĩ manyitirwo kana marĩ? Nĩ manyitirwo mũthenya ũcio tũiga mbu harĩa marĩ matingĩahotire kũra nĩ ũndũ wa mobu.
mahitwa mobu yarĩ kũu nja rĩu marĩ me kũu nyũmba rĩu koguo matingĩahotire kũra. No atigana ithuĩ twagĩthire tene na tũgĩkinya tene no twakorire meharĩirie nĩ kũra moraga tondũ rĩu anĩko tondũ ahũrĩrwo nĩ aya brothers ciake nĩmamwĩra nĩca no nĩtũkũmenya ũrĩa tũgũka tũkĩone wahu witũ. Rĩu nĩwona rĩu ngũcio makĩharĩirie koguo nĩmeciragia rũciũ nĩtũgoka mũthenya na ningĩ mena ca reke tũkũre thaa 8. Ĩni rĩu no twanyitire mbathi tondũ twakorire meharĩirie nginya mbagi ĩkaigwo hau na mbagi ĩyo menye ya mũkũrũ tu ya twaikia ngari-inĩ tuoka nayo thutha wa thikũ 2 my sister eti mathi marore nguo cia mũkũrũ twakorire ti cia matha twakorire nĩ cia mũtumia ũrĩkũ koguo na bado endaga kũra na mbagi ya mũkũrũ nguo icio nĩyo mendaga kũra nayo. Na rĩu nĩ makinyĩtio igoti kana maũndũ makinyĩte? Bado igoti-inĩ ca tondũ rĩu maraigire mathiko ma mbere marĩkie gũthikanwo nĩgetha rĩu twambĩrĩrie kuoya process ĩyo. Na already thaa ici nĩ atĩa ũngĩenda rĩu mũteithĩrĩrio? Mũngĩenda mũteithĩrĩrio atĩa? Rĩu marĩ twĩna kĩeha niĩ no kuga atĩrĩrĩ o kĩrĩa andũ a thakame ya Ngai ũrĩa ũkũigua ena tha angĩenda gũtũteithĩrĩria hatirĩ na thĩna. Nĩ mwena ũrĩkũ mũngĩona ta mũhinyĩrĩkĩte mũno mũngĩbatara ũteithio wa naihenya mũno? Nĩ mwena ũrĩkũ mũhinyĩrĩkĩte mũno? Rĩu tũhinyĩrĩkĩte tondũ nĩwona rĩu process ĩyo nĩ twahũthĩrire mbeca tondũ mbeca nĩ tuoyaga cia wĩra ũrĩa tũigĩte rĩu nĩwona nĩcio twahũthagĩra rĩu twahinyĩrĩrĩkire rĩu tũgĩkiuga rĩu Ngai nĩ tũgakĩhoya Ngai na twĩyũmĩrĩrie tũgakiuga rĩu nĩ sawa tondũ maya nĩ maũndũ ma Ngai no kaba ũguo twamuonire gũkĩra tondũ na kana gaka nĩ kahũnjwo nĩ nyumba kumi nĩ kaigaga mamu alikuwa anataka kuchimba hapa rĩu nĩwona rĩu tũkĩona koguo mendaga kwenja irima haha mamuthike no rĩu nĩ tugaga Ngai nĩ ekire wega tondũ rĩu tũngĩ tũratũmwethaga andũ acio rĩu mangĩamũthikire na more. Na nũ ũrabuatĩrĩra kesi ĩno ya mami wanyu tondũ mwĩ gũkũ mwena wa Nairobi na kesi yarĩ Naikuru? Arĩa marabuatĩrĩra maũndũ ma rĩu tũthigarigirie tondũ nĩ tũkĩaragia nao nĩ mahũraga thimũ magatũria ng'ania nũ kĩ ũguo nĩ mabuatagĩrĩra maũndũ ma thimũ magatũria mwĩna maratathi ma thibitarĩ ũguo document ũguo he mũthigari kũu hena mũCID na hena kũrĩa OP Bondeni. No ũheane namba yaku ya thimũ ũkĩ-represent family yanyu just in case mũndũ angĩenda kũ reach out kana angĩenda kũmũtũmĩra kĩndũ? Nĩ sawa hatirĩ mbara. Mahe. Namba nĩ 0724 58 40 45 na reke njokere rĩngĩ 0724 58 40 45. Nĩkũrehe Boniface Mũngai Mwania. Mwĩroreri reke tũingĩre gatĩna kau kangĩ tũkorwo tũkĩigua sister yake nake ũrĩa makĩranĩirwo nake na ũrĩa mamu wa Boniface akĩhanaga na mathi kũrĩa mwena wa Naikuru nĩkĩ nake akorirwo akĩona. Mwĩroreri twĩna sister ya mũtigairĩ ũrĩa ũretwo Wahu na nĩ tũkwenda tũteretange nake nĩguo agĩtũhe rũgano rwa Wahu wega tondũ nĩwe makĩreretwo hamwe nginyanaria harĩa akorirwo agĩthiĩ kũu mwena wa Naikuru na magĩkora nĩ ahurũkĩte. Koguo karibu sana twĩre marĩtwa maku. Marĩtwa makwa njĩtagwo Dorcas Waithĩra Kanyoni. Sister yakwa Rosemary Wahu nĩ anjĩtire mũthenya ũrĩa endaga gũthiĩ akĩnjĩra my sister wĩ kũ ndĩ wĩra-inĩ, akĩnjĩra hinga wĩra he kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Niĩ ndahinga wĩra ngĩthiĩ gwake kũrĩa aikaraga akĩnjĩra Waithĩra witũ niĩ rĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ Naikuru. Ngĩmũria atĩrĩrĩ ũrathiĩ Naikuru gwĩka atĩa? Kinya Juitũ nĩ aranjĩta ena mũtumia thiĩ ngamũgeithie.
ngimwira uguthie riu kana ugathie rucio ngathiĩ rucio ngimwira nie wagithie ugithie thabari njega ino ni turikiaragia na thimu ngijira hatikiri na thina. My sister ni aikarire thutha wa thikũ 2 akihurira ngimuria atiriri ni kwega kundu kuu kuu nie ndi sawa ndire handu ona ndirethamba muthenya na mai mahiu muno ria riu ni mukeni akijania ona ndirethamba maita 3 muthenya na mai ona nguo ri itarahuraga ri ni ndirahota kwihurira nguo ngimwira undu utangika ni ndukehutie we waga kindu ri tumanaga na guku kuiga wi muhutu tugaikia kiria mundu eka atia ona akijira hatikiri na thina. Nie ri tugiikara wiki imwe ri igithira wiki ya keri nona riu wiki ri 2 ni ciathira tukiaranagiria ya keri sister eno ya keri kairi tukaga gake gakijuria atiriri waithira wa hwitu ni aroya thimu ngimwira nie ndirahura thimu ngaigua ni muteja kagituhoreirie ithuothe imwira atiriri tokorwo ri he undu aragika kana thimu igagithira mwaki akijira sa nie ndirakigeririe ira umuthi akana ri na nie ngimwira atiriri ni akuhingo ahingũra na message ni agwika atia ni egutuhurira ni ndaigana kuhura brother yakwa iho ri ikijira atiriri my sister toka ni ndi wira-ini ngiteng'era haria hake wira-ini akijira atiriri nie ri he thimu yahurwo haha na ndinaigua yahurwo wega na ni kurira ndona ni anjia kurira ngimuria my brother niki kirakuriria aca he thimu yaima Naikuru na nie ni ndaigua tari wa hwituri temuku naigua ria njira ngimwira aca reke hurire mukai na hurire Siroi ndimere moke haha na sister yakwa itagwo Nini moke haha tumenye undu uriku uyu tugitana tukihura hau muthanga-ini handu endagia sister yakwa endagia muthanga tukihura hau tukianjia kwirana atiriri tuthii utuku amwe makaiga twathii utuku ri twahota guthii kumukora turagwo ni mikora kuria gwake twirwo ni aici tondu twakora mundu gwake utuku tukirana undu uria mwega ri ni tukire thaa 8 cia utuku tukira thaa 8 cia utuku ri niguo tugukinya kuria Naikuru kindu 11 na kindu ithu ni twakioire thabari ya thaa 8 tugigithie tugikinya ha my brother thaa 11 na ndagika 40 oni twaima ngari ri kira mwanake wa sister yakwa atiriri mukai hura thimu umwire atiriri twi haha gate-ini mukai witu akioya thimu akihura aikarire agigeka atia agikoima tukona ni aracuthia ndirica acuthia ri niki niguo riu nikinderia mukai hura ringi nigetha okorwo ndekuoya thimu ri twethe borithi tuke tutue gate tuikire niguo ire thimu akiuga reke njuke agioka ikitie moko mihuko akihingura gate agitwira karibuni ithu tukiingira ni twaikira tugitua kuingira nyumba ngira kairitu ga sister yakwa atiriri ithueri nawe tugutigwo nja ugwati ni wonekaga tugateithia aria maingira thiini aria maingirire thiini ri makiambia kuhoya makihoya ngiona umwe ni imanja akiuga ngimuria niki waima mahoya mau ti mega wakeri akiuma mau ti mega andu makiuga tigana na mahoya mau riu ithu twija twaigua tigana na mahoya mau riu niguo merirwo atiriri mutumia ucio agitiga ihoya makirwo ati giukei mukione mundu wanyu mundu uria wa mbere waingirire ri aingira thiini igira ati ni skeleton akiuma na nja wakeri akiingira akiuga ni skeleton ni kira kaire tugaga sister yakwa atiriri reke na nie nyingire nigetha njikire wira ni kuingira ri kira mutumia ucio wa brother yakwa atiriri tahumburiria akihumburiria ahumburiria ngimwira niguo mweciria mumwike niguo mwamuraga inyui niwe weka giko giki rukiuria mutumia wa brother yakwa niwe weka giko giki ni tukianjia kuruira kuu thiini brother yakwa agiuka akija tamurekie na ni ngimuria ino ni ngui uriri nigetha ndeki uyu agitua kunyita na ni ngimunyita ngimunyuguta njame na mutumia wake nginyita mutumia na guoko guku na muthuri na guoko guku riu ngigeria uria ngumaburuta nja
ndamaburuta njai niguo anjirire atiriri urenda kunjitanira my sister ngimwira ino ngugwitanira tondu nie ndingikua kiimba hatari thirikari na ngiuga mbuta ithatu ngiuga mutiuke na ni mamuragire mutiuke andu maihura hau nginyita mwiritu wa sister yakwa ngimwira uiki haha tuthie ihenya na tutikehugure tuona nduthi handu tutwarwo nginya borithi no wehugura ahota gukorwo atumite thutha ithu tutikehugure tutengere biu haria riu twakinyire barai tukiona nduthi tukirugamia nduthi iyo tukimira ati tutware post iria hakuhi tugithi tukiigwo post-ini riu tukiandikithia hau ngioya thimu ngihurira aria ndatigite kwa brother yakwa ngimera inyuĩ murore kuu matikore nie ndina thigari ona ni andiroba turaingirio tuke nginya kuu ithu tukiheo thigari na ndiroba twandikithia uyu umwe OCS akinjira atiriri no menye uu ni saidi kuruta wira ngimera ni ona mungiuka na saidi na cia kuoya video nie ndirama kana twarega kuoya video tuinuke mucii tukwirwo ni kuigirira turaigirira na ni twaigirira brother yakwa giko ta kiriku ta giki ithu tukirwa atiriri ngimera ati ape mutuhe thigari tuikie tuhe thigari tu tondu kuria mahota gucina niguo riu twerirwo atiriri kiingira ya ndirofai mutiage kuria turorage ki aria matigacine niguo aya thigari ciokire ciaingira cikianjia kwirana atiriri uyu ona ti wiki imwe ikarite kana wiki igiri uyu aikirite wiki ithatu guku thiini ona ni munungu ona ni muitiku niguo mahurire thimu riu saidi igiuka cioka nacio cikiingira ciaingira thiini niguo riu marorire makianjia gutuoya miario nie kira mwanake wa sister yakwa atiriri we aria haria nie tondu ni makire kurikana na uria twathie nginya borithi nie ni ndimuhumu kuheana matuhuhu we aria na brother iria ingiri nayo mwarie nayo ithu magikiaria maria niguo riu maingirire kuu thiini sister yakwa akirutwo agikio andiroba aikio andiroba na ithu tukirwa atiriri ona yeri muthuri sister yakwa brother yakwa na mutumia wake nao makioywo mutumia agikio andiroba brother yakwa agikio gakari kanini ka saidi na ithu tukirwa atiriri inyuĩ muingire ngari ĩrĩa mukire nayo mutufuate ithu tukimafuata tugithie imwe kwa imwe nginya moshari twathie moshari tukiiga mwiri tukirwa turaima hau twambe tuthie kwa shaidi tugithie riu kwandikithia twaima kwa shaidi tukimehoya tukimera atiriri aca ti wega gutiga mwiri nikio ni ngarama ya gugoka guku na ikuru tukiuria atiriri postmortem ni mukuona mbia tukimwira hatiri na thina ni tukuhura thimu gicagi tutumirwo mbia twatumirwo tuke twike postmortem mutuhe family kiria transfer ithu tuinuke na mwiri ithu tugikirwo uguo tugitia mbia guku tugitumirwo tugikirwo postmortem twekirwo tukineo mwiri ithu twokire tukiurehe KU twarehe KU ni twoeirwo mwiri kuma hau twoerwo mwiri no kuinuka twainukire no nyende gukuria atiriri wahu tondu twerwo thutha wa brother yaku ndugu yao ureri-ini wamonaga mahana ati mendanite muno muno na matiimanaga ikinya nake ona ngiokire guku mendaga gwikara handu hamwe mari o eri wahu ni wakaigana wahu itu wahu ni wariri hena wa gatano koguo brother yaku ni wakana hena brother igiri kuo na riu iyo wahu ni wakana okay kwina murimu ringi ari naguo wahu itu wahu ni ari na pressure na sukari ni hamuonaga ta mwaimirwo kihoto kianyu kana ni twaimiruo kihoto kurikana na riri nona riu wahu angikorwo kuria agithire ni irio akiumirwo
nuona nä egå kua tondå ngä kiumo gä a kå rä a rä na pressure yendaga må ndå rarä a rä kana cukari rä na nä aima gä a kå rä a na gä a kå nyua rä no nginya angä agä kuire. Mwana wake nä agå twä rä te atä hena indo atä ciarutä two, we no ahotire gå korwo å kä ona mwä rä wake? Niä mwä rä må thenya å cio ndä ingä rire kå u thä inä postmortem ä gä kwo rä niä ndiaingä rire. Niä hakwa ndiaingä rire no maima nja tondå tweritwo kå ingä re andå atatå nuona nä o makä ingä rire atatå. Ithuä rä u twarä nja nä o rä u mokire gå twä ra å rä a merå. Hä ndä ä no ya kuona mwä rä rä, hä ndä ä no mwathi gå kå Naikuru må thenya å yå wa mbere rä, we nä wonire mwä rä å cio? Mwä rä nä ndonire, mwä rä ndwarä na nguo na nä gå koma akomete no mwena å yå rä warä skeleton no nä onekaga mwena å ritho nä irute na ritho rä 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 ngä nä onekaga ndarä haha gä thå ri-inä rä nä aigä rä irwo paipu atambå rå kä tio na akaigä rä rwo paipu. Å guo niä nä ndonire no nä akä ndä two pici. Na tarä magongona arutagä rwo gå kå nginya araigä rä rwo Bibilia? No anga magongona arutä irwo tondå ndangä igä rä rwo paipu o å guo atarutä irwo magongona. Tå kä ona ithuä no anga kå hoä rwo akä hoyagä rwo. Må ndå å yå wokire kå hå rä ra one of the cousins nä guo å horo må kinyä re ta bamĩrĩ rĩ, nä mwageririe gå korwo må kä må kinyä ra mwende kå menya we arutä te ndeto icio nakå? Ithuä twamå hå nga rä twamå ria nä ahithä te namba kairä tu ga brother ĩngĩ yakwa rĩ gakä ruta namba tå kä ona etagwo Martin nä guo ahå rä irwo thimå akä rwo atä rä rä nä må tumia wa brother yakwa Martin nä å rakå hå rä ire thimå oigire nä Wambui witå wahå rä ra thimå yaima kuma Naikuru. Na nä mwageririe gå kinyä ra Wambui må menye ndeto we arutä te kå? Wambui nake rä rä u ndatwä rire tondå ahete å rä a brother yake. Koguo må tiå Wambui we amenyeire kå rä u Wambui tå tiå amenyeire kå no Wambui gä tå mi gä a tå menye nä we rä twaingä ra arä a maingä rire a mbere twakinya Naikuru ithaa rä rä a maingä rire nyå mba nä getha mahoithio rä må tumia å cio nä amerire atä rä rä atä Ngai aiga atä rä rä Wambui nä we wamwä ra kwä må ndå må kuo tondå nä we å rokaga gå kå. Wambui kå rä we no? Wambui nä wa tata mamu wao na mami nä anyina å mwe. Koguo we nä athiä te nakå? Atä nä athiä te nakå må tumia å cio nä guo atwä rire wa brother ä yo yakwa. Nä mwageririe gå kinyä ra må confirm kana nä ma anathiä kå? Tå tingĩhotire tondå aya nä manyitirwo okorwo nä brother ä no yakwa na må tumia wake rä nuona nä makä nyitirwo na nä o mangä agä tå heire å horo wega nä makorirwo manyitwo. Wambui må gä cakaya kana hä ndä ya mathiko nä å kire we? Wambui ndarä å ka tå tirä twamuona. Andå ao mamu ao nä mokire na brother ciake. Haya tå coke kå rä a hä ndä ä no mwakinya nä tå kwä rä two nä kwarä na kana na nä magå kä nyua breakfast na meharä rä ria yao nä ta kura mendaga kura. Kana gaka nä mwageririe kwaria nako må menye kana ke å ndå kanyitithanagia? Ithuä nä må thuri wa nyå mba 10 boigire rä u ithuä tå kiuma nä getha tume mwä rä wa kuo rä må thuri å cio wa nyå mba 10 nä we woigaga å horo wa kana gaka nä karaiga nä gwacimbagwo irima rä a gå thika cũcũ. Å rä a rä u tåtoire rä twa rä a må thuri å wa nyå mba 10 no. Na kana gaka mwä kå u tondå nä mwagä gakorire kambihäthagia atä? Gatindire gakä rä ra må thenya må gima gatiakirire. Nä må rä må rathiä gå kä rora kana brother yanyu akä rä o thä inä? Tũtirĩ tũracoka kuo tondũ tũraigire twambe tũthikane twarĩ kia gũthikana rĩu tũthiĩ tondũ tũtingĩrahotire gũthiĩ twĩna mathiko. Brother yaku ũrĩa ũmũĩ nĩ mũndũ ũtariĩ atĩa ũrĩa mwana rero mũnini? Niĩ ndirĩ ndona ũru wake tondũ ona ũngĩamũheire mathĩna maku nĩ ageragia gũgũteithia no rĩu haha thutha-inĩ nĩho ndĩrarigirwo agarũrũka atĩa.
Mutumia uyu wake ni mumu. Niĩ mũtumia wake ndamuonire mũthenya ũcio tũgĩthiĩ kũrora sister yakwa. Mũthenya ũcio ũmwe noguo ndamuonire, ndirĩ ndamuona. Na kũringana ta nawe rĩ, maikaranĩtie kahinda kaigana atĩa? Niĩ ndĩrona tarĩ kuma mĩeri 2. Kuma mĩeri 2. Yaciangia brother yaku we nĩ wamũĩ? Mũtumia wa mbere nĩ ndĩmũĩ, ona wa kerĩ nĩ ndĩmũĩ. No ũyũ wa gatatũ ndimũĩ, ndamuonire mũthenya ũcio. Na mwĩ kũu tondu nĩ njũĩ nĩ mwakĩarangagia ona korwo mwakĩrĩ na ruo we ambĩhĩvagia atĩa mũtumia ũcio? Mwamũria ciũria? Mũtumia ũcio ndacokagia ciũria. Atwĩra niĩ tani ndamũria atĩrĩrĩ, nĩ wĩkĩte gĩko gĩkĩ? No kũndora ndoraga, ndanjũkĩrie kĩũria ona kĩmwe. Ndarĩ ũndũ anjĩrire. Na nĩ mwamũririe nĩkĩĩ gĩatũma maige kĩimba nyũmba? No ndaragia, mũtumia ndaimire anjarĩirie niĩ. Aca. Brother yaku nake akuga atĩa? Niĩ brother yakwa anjĩrire sister sawa. Ona arĩ o hau gĩtanda-inĩ anjĩraga arĩ o sawa. Ndarĩ kiugo kĩngĩ aigaga sister sawa. Ona mũkua aigaga sawa. Ndarĩ ũndũ ũngĩ aigaga. Mwĩ ta bamĩrĩ nĩ ikinya rĩrĩkũ, tondũ ũndũ ũyũ nĩ wa bamĩrĩ, nĩ sister na brother, nĩ ikinya rĩrĩkũ mũroya? Ithuĩ tũngĩenda atĩrĩrĩ, brother yakwa rĩ, arie ũma nĩkĩ gĩathire na mbere. Atwĩre atĩrĩrĩ, sister yakwa rĩ, nĩ gũkua akuire, atorio nĩ ndwari. Sister yakwa rĩ, nĩ irio twamumire. Sister yakwa rĩ, nĩ kũraga tworagire. Ciugo icio atwĩre we mwene nĩkĩ gwathire na mbere. Ithuĩ tũrenda kũmenya nĩkĩ gwathire na mbere. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mwĩ ta bamĩrĩ mũngĩenda mũteithĩrĩrio? Ithuĩ tũngĩenda kĩhoto kĩoneke. Matũteithie kĩhoto kĩoneke. Koguo mũtirambagua atĩ tondũ nĩ ũmwe wanyu no mũmuohere mwĩ ta bamĩrĩ? Rĩu kũmuohera no tũmuohere, no thirikari tondũ nĩyo yoire ikinya rĩa kuoya mbica icio na gũthiĩ gwĩkĩra ũira nĩ mũndũ mũkuũ maruta nyũmba rĩ, acio nĩo mabatiĩ kũmwĩka atĩa? Kũmuoera ikinya. Tondũ ithuĩ tũtingiuga atĩ no tũmuohere na thirikari nĩ yonire mahĩtia ma mũthuri ũrĩ ma brother yakwa. Ithuĩ no tuge no tũmuohere, tũtingĩkĩaga kũmuohera. No thirikari tondũ nĩ yonire mahĩtia ma ũyũ kũũraga na kũiga nyũmba rĩ, nĩwona no nginya makorwo makĩoya ikinya rĩao. Tondũ nĩ marĩ mũndũ na arutwo gwake nyũmba rĩ, tũtingiuga ohera. Nayo thirikari ĩkuga atĩrĩ na ithuĩ nĩ ũndũ wa kũũraga no nginya tuoye ikinya. Tondũ twĩragwo atĩrĩrĩ, ũma ũrũmĩrĩrwo ũrĩa ũrĩ. No ithuĩ tũtingĩoire kĩimba hatarĩ thirikari. Ithuĩ tuoire kĩimba kũringana na thirikari ũrĩa ĩtuaga matua. Ĩkera mũndũ ũngĩgakora gwaku gũkĩiywo, ũnyite mũici mũtware borithi. Tiguo twĩragwo. Rĩu ithuĩ twakorire gũkuĩtwo na no nginya tũngĩametire mekĩre wĩira. Nĩ njuge nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa kuona sister yakwa na gũkorerera brother yakwa na mũtumia wake thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, na thirikari gũtũteithia gũteng'erania na ũndũ ũyũ na magĩkĩmanyita na magĩkĩmaikia thĩinĩ. Tondũ rĩu na nyũmba 10 na andũ a kũu Naikuru nĩ tuge nĩ thengiũ tondũ nĩ matũteithirie na tũkĩhota kuona kĩimba na tũgĩgĩkua kĩimba gitũ na rĩu nĩ tũrathikire. Rĩu thirikari tũmĩtigĩre mũrigo ũcio ũngĩthiĩ na mbere naguo. Nĩ thengiũ mũno kwaranĩria na ithuĩ na gũkorwo ũkĩtwerethera kĩrĩa gĩakorirwo gĩkĩhanĩka. Poleni sana nĩ kũluzia sister mamu wanyu, na nĩ njũĩ Ngai nĩ akwenderea kũmũmĩrĩria na ngwĩhoka atĩ kĩhoto nĩ gĩkuoneka, tondũ kĩrĩa mũrabatara nĩ closure, mũmenye nĩkĩ kĩahanĩkĩire wahu. Na koguo nĩ ngũhoya Ngai ateithie gũkorwo na njĩra mũhote gũkorwo mũkĩmenya wega nĩkĩ gĩathire na mbere. Nĩ kĩhoto na ũma tuĩke wa gũthererwo nĩkĩ gĩakorirwo gĩgĩthiĩ na mbere. Onawe mũrori nĩ njũĩ nĩ ũkorwo ũkĩenda kũmenya nĩkĩ gĩakorirwo gĩgĩthiĩ na mbere. Nĩkĩo thabarĩ itũ twamĩambĩrĩria haha kaũntĩ ya Kiambu, no tũgũthiĩ ũguo tũthiĩ nginya Naikuru tũkorwo tũkĩgeria kũmenya nĩkĩ gĩakorirwo gĩgĩthiĩ na mbere
na niki kiahanikeire wao kana nyina wa Boniface yege kiumira ngagitwo Wadua wa Mwangi na niĩ njĩtagwo Kate Infinity. Angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũgĩtwĩrorera, no ngũhoe mũno ũkorwo ũkĩhithia subscribe button. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria any comment, no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra hau thĩinĩ wa comment section, na ningĩ ndĩmũhoe mũnyitĩrĩre family ĩno, tondũ gwetha kĩhoto nĩ kũmaanisha nĩ njĩra ya gũthiĩ igoti-inĩ, na gũthiĩ igoti-inĩ nĩ kũmaanisha nĩ hagũbatara mbia, koguo no mũmanyitĩrĩre na njĩra ĩrĩa mũngĩkorwo mũkĩhota. Asanteni.